Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu mũthenya wa ira kũrakĩrĩ Father's Day, rĩrĩ Karen Nyamu aragĩkũngũagĩra Father's Day kana arĩa managĩciara nao, na aragĩkũngũĩra andũ maigana ũna we, o harĩa arakĩandĩkire caption we ndaihu biũ na kuga ũũ: I'm product of good fathering. Those who know Mr. Nyamu agree he is the best dad in the world. Until today, he's present every day. He's still being fruits and veggies. Lord, I consult him on every venture, every investment, na hadi anawekelea happy Father's Day dada, hakuna kama wewe. Oho aragĩcoka aragĩkũngũĩra arauga happy Father's Day to Said Kevinski and Mr. Mushoki. Said Gucia nĩ ũrĩa agĩkorwo na kairĩtu karĩa gake gakũrũ. Acoka arauga atĩrĩrĩ, you have given me the best gift ever. I could have even paid, but mlinipea bure tu. Thank you for having my babies and for being father figures. Just your presence alone brings so much peace to motherhood. Mbarikiwe hadi mshangae. Rĩu nĩ harĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩrakĩamũkĩirwo nĩ andũ na njĩra nene mũno ũrĩa wa TikTok, tondũ acokire arauga atĩrĩrĩ, njamba ĩ haha atĩ nĩramũheaga mũno mwĩhoko wa kũhikania kana kũgĩa na mũtumia wa kando kana wa kerĩ. Arauga atĩrĩrĩ, you had given me hope of having second family, but imeniuma sana kujua mliachana. Hihi kari serious kana nĩ jokes atĩ Samido na Karen magĩtiganĩte? Ĩni rĩu ũngĩ arakĩmũria atĩrĩrĩ, kwathirie atĩa ũgĩkĩhingũrĩra mũthuri wene magũrũ mothe, tondũ akĩhingũrĩrwo kũgũrũ kũmwe agathiĩ no nĩ aragĩcoka. Harĩa Karen Nyamu aragĩtuĩkire wa gũcokeria fan ĩyo na kũmũria eti mara mbili. Sikia huyu, rĩu ndũngĩkĩmenya kana hihi nĩ serious kana nĩ jokes, tondũ aragĩcokire aragĩtheka haha mũno rĩrĩa andũ marakĩihũrio tondũ matukũ kũrigwo kũragĩthiĩ atĩa. Ũngĩ arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mungu give me this heart of senator. Wah, you going to heaven straight Nyamu. Yani you appreciate even those who isolate you. Akĩamũkĩrwo na kĩrĩa nyingĩ mũno, comment nyingĩ mũno iria marakĩmũica haha Father's Day kana negative nini kũringana na positive iria cikĩingĩhĩte. Woni waku nĩ ũrĩkũ hihi kumana na tetesi ĩno atĩ kuma Karen Nyamu nĩtamatiganĩte na Samido? Hihi nĩma kana nĩ itherũ? Tuĩke wa gũtuna na hapo ũguo Mĩaki na Mĩmbi TV ngĩkũrehera mo update like this same time same station. Ihinda rĩngĩ ndaumagara.